Umwe wa motaro maria muingi uraheo niguo kurigireria gutherema kwa homa ya COVID-19 ni kugacirithia utheru mahinda mothe na gwithema imumu cia andu. Na nikio Ngabana wa Meru Kiraitu Murungi arugamitie kwa ihinda ria mweri umwe mihang'o yothe ya thuguri cia Ndunyu kaunti-ini iyo. We have suspended all market days in Meru County for the next 30 days. O hindi o iyo Ngabana uyu nerutite watho ungi wa kugiria biacara cia irabu cia utuku, ndaci ciothe na biacara iria itabanagirio iharo-ini cia muingi ihinda-ini o ta riu. Aingi aruti wira a thirikari ya kaunti moritio marutire mawira mao micii-ini o tiga aria maheanaga motungata matangihingirio nja ya wabici ciao na agakinyiriria muingi witheme gutambia ndumiriri cia mihuhu nenda-ini cia ukinyaniria. No na kuri uguo onjoria thoko-ini ya Gakoromone marathie na mbere na mawira mao makiuga mawira maria marutaga matingimetikiria kuhinga kana gutira, no ni meguthie na mbere kuhingia mawatho maria thirikari igite makugacirithia utheru micii-ini na mawira-ini. Ngiribotera Inooro TV ni Twendekwa ni Wangui wa Mwangi.